Eunice Githure nĩ OCPD wa Limuru agĩtarĩria ũrĩa ngero ĩno ĩratabanirio. Mwarimu wa Loreto Girls High School akiuma mba ĩtagwo Muna nĩ aratakirwo nĩ mũndũ ũrarĩ na nĩ mũndũ ũrarĩ o mba-inĩ ĩyo na aramũthecanga tũhiũ, na thutha wa gũthecangwo ũguo nĩ araurire mũno to a point arakua. Eliud Wariũa ũrĩa ũrarĩ mwarimũ wa mathabu na physics thukuru-inĩ wa airĩtu wa Loreto Limuru aratharĩkĩirwo nĩ mwĩki-naĩ ũrĩa ũramwetereire kĩrabu-inĩ kĩmwe na akĩmũthecanga na kahiũ na nguraro iria amwĩkĩrire ikĩmũtoria na agĩkua. Na mbere twambe tumenye kĩrĩa kĩratũmire oragwo, to hau tũtirĩ tũramenya, to gũtirĩ kĩndũ aratunyirwo, gũtirĩ kĩndũ kĩroirwo na tũtinamenya rĩu ũcio kana nĩ mũndũ moyaine kana ti mũndũ moyaine. Kĩmaramari gĩkĩ nakĩo nĩkĩonirwo nĩ mũirĩtu wa wĩra kĩrabu-inĩ gĩkĩ gĩkĩgera ngero ĩno ũrĩa waugire mbu na mũingĩ ũkiumũrũrũka na kũrumia mbara kĩmaramari gĩkĩ na onakĩo gĩgĩkua. Nake ũrĩa ũramũthecanga agĩthiĩ kũra tũmũĩ na rĩtwa rĩmwe ta Mbũrũ nĩ aranyitirwo nĩ andũ mararĩ andũ a wendi mwega mararĩ hakuhĩ na maramũhũra onake na unfortunately onake nĩ maramũragire na weapon ĩrĩa arahũthĩrĩte gũthecanga mwarimũ nĩ ĩronekire. Rĩu mĩĩrĩ ya aya yerĩ ĩrĩ mocarĩ-inĩ ya Tigoni gũkũ borithi makĩanjĩrĩria ũthuthuria wa kana aya erĩ nĩ marĩ na ũthũ o wothe na orĩo magĩethana na bamĩrĩ ya mũragani ũyũ ũrĩa ũtambũrĩtwo na rĩtwa rĩmwe tu agetwo Maina. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Misiri Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga